Haya, tuthie ngathĩti-inĩ ya The Standard. Oh yes, thank you. No akunda tũmaĩ. Kĩndũ ngwendaga rĩ. No ti wega kuga. Kĩndiga kuga no ngwenda kĩndũ kĩna cukari. Ngwenda haya, tuthie ngathĩti. Haya, ngathĩti no tũracokerera ona no tũracokerera ũhoro wa debate. Debate. No debate ĩno ya Hawaii. Ratira nĩ mararĩ atumia atatũ, 3 women and one man. Umwe nĩ a straight shooting lawyer. Nĩ wakiri ũĩkaine na kwaria maũndũ ũrĩa marĩ. Twĩra rĩtwa rĩake. Hatakĩandĩkĩtwo. Twata kwĩrwo tũraigire no andũ twaiga a straight shooting lawyer. No. Ũcio nĩ Martha Karũa. Good. Haya, a still former administrator. No ũcio. Mũndũ mũmũ ta Cuma. No ũcio na radio. No. Nĩ Rigathi wa Gachagua, Joyfrey Rigathi Gachagua. Unapologetic weed promoter. Mũndũ ũtaraigua hinya kuga atĩ we ndangĩthũra bangi. Nĩ aragucĩtie. Ndiye ndoigua harero weed promoter nĩ kuga nĩ ũmĩendete kana nĩ ũramĩka atĩ. Nĩ aroririo kĩũria kĩu kana nĩ amĩhũthĩraga. Ndinakorerera hau. A determined social contractor rĩu nĩ ndokĩra. A determined social contractor nĩ mũndũ wendete maũndũ marĩa maragia andũ ma social na maũndũ ta macio. The mosaic of their talent was in full display. Nĩ tũramamenyire wega na ũrĩa mũndũ etĩkĩtie na ũrĩa hana na aragia atĩa. Nĩ tũramamenyire wega. Mũndũ nĩ arakĩaririe na mĩario nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthathaũra ũmũthĩ wothe hihi ona nginya rũciũ. Ĩrĩa ĩrakĩririo nĩ atongoria aya aitũ. No othe nĩ Agĩkũyũ. Othe nĩ Agĩkũyũ. Othe nĩ rũrĩrĩ nĩ nyũmba itũ. Atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. Atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. Ũguo nĩ kuga atĩa? 3 women and 1 man. Ũguo nĩ kuga atĩa? Othe yes, nĩguo handĩkĩtwo. I have no ndingĩkatrĩrĩ ndingĩenda gũ-trivialize kana kuga atĩ anga kũrathire no mararĩ atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. You see, the best thing about no na ithuĩ ona tũgeria kuga tũronire mũndũ ũratwĩrorera ũrĩa aronire nĩ oĩ. Mũndũ tũkamũhũthie ũyũ ũrerorera. Mũndũ ũratwĩrorera mũndũ twĩroragĩra nĩwe twĩheaga max. Araheire Gachagua max ciake, arahe mũndũ gwĩtwo Karũa max ciake, na arahe Justina max ciake, na arahe Ruth Mũcerũ max ciake. No ngĩmwĩra kwandĩkĩre handũ max icio nĩguo ngĩmaka. Atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. Yes. Haya, Gachagua araigire atĩa? Ũcio roiga atĩa? Atĩa? Atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. No nyitwo na no woyo na maũndũ maingĩ mũno kũkũringana na ũraũrora from which angle. Ũngĩrora from gender ĩrarĩ 1/4 ona ti 1/3. Ũngĩrora from politics na experience harĩ ũrĩa ũkuona. Ũngĩrora from mwena ũrĩa ũrĩ wa kĩũteti harĩ ũrĩa ũkuona. Ũngĩrora from we wa mĩaka ĩyo mĩthiangu kana mĩaka mĩnini kũringana na age harĩ ũrĩa ũkuona. No Gachagua araigire tũroya bũrũri mũharu, bũrũri mũthũkangie, na tũtigakorwo na kahinda ga side shows. Side shows nĩ kuga atĩrĩrĩ tũracindanĩra kĩ. We have a job to do and we will not digress. Tũtikanjia kũrania atĩ Ruto nĩkĩ ũtanekona kana ũtanekona. We do not have time to fight each other. We will deliver for Kenyans. Nake mũndũ gwĩtwo Martha Karũa araigire atĩrĩ na he is quoted. I agree there are cartels. Nĩ kũrĩ na cartels iria igĩrĩtie bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩ na mbere na nĩ kũgerera ungumania. Election petitions take 6 months to conclude. Atĩ ũgakorwo kona atĩrĩrĩ tarĩu angĩkorwo ũngĩthiĩ thitange gĩthurano kaũndũ kau gatĩkaga ciumia mĩeri 6 months mĩeri 3 gagathira kana gagatuithanio. Cira wa ithurano. While corruption cases take forever. Macira maungumania matũraga magoti-inĩ. Rĩu agakiuga we will ensure that period is reduced. Ihinda rĩu nĩ tũkarĩnyihia nĩgetha cira wa ungumania rĩ onaguo gaciro na ihenya kwa mũndũ nĩ gũtahwo aratahwo kana gũcokia indo cia mũingĩ acokia korwo nĩ kuohwo mũici ũcio ohwo. Nĩ tũthiĩ page 2 tambe tũrore nginya nake Justina wa Maĩ rĩ tondũ arambĩte kwaria mbere hĩndĩ ĩrĩa mena mũndũ gwĩtwo Ruth Mũcerũ rĩ araugire atĩa? Araugire atĩrĩrĩ rĩu ici nĩ quotes these are quotes. Tyranny of numbers has been used every other time. Ũingĩ wa andũ wanahũthĩka. Roots kana kĩama kĩao kĩa Roots is bringing a mind shift. Kĩama kĩao gĩa Tingisha Mti kĩrenda gũcenjia ũguo. We are working
towards legalizing cannabis. Turaruta wira utuku na muthenya ogwakia mugucagie bangi mutekugirio. Twitikirie Kiwatho. Kana wabangi tiga kuoneka tari kuona na bangi kana waiguo na bangi ni kuna watho. Kenyans, when you see us campaigning, do not hate us because we have nothing to give. Andu aitu muona tugika campaign mutigatumene tondu tutire na gia kumuhe. Andu aitu tuthurei. We have ideas that will take Kenya forward. Tuli na meciria mega ma gutuma bururi wanyu uthie kinya riu ringi. Haya, mundu gwitwo Martha Karua nake arauga atiriri, arguing in public is not only a disgrace but not respecting the Kenyan who put you in that office. Gukararania muingi-ini ri kuri giconoko. Gukararania muingi-ini ri ni kwaga gutia andu aria magutwarire wabici iyo. Haya, mundu gwitwo Karua no araigire atiriri, we should be able to maintain differences with people who are above us so that tomorrow, even if we disagree, we can still work together. Atia. No tutikire gukararanagia, no tutigukarania kuria kwa uru, tugakarania na itio, nigetha ona thiku ciukite no tukarutania wira. Ha nake Gachagua araigire, nake Ruthi Mucero araigire atia, we have the numbers in Agano. Kema giake nikina numbers. Ni makona ki kere aicigana atia opinion. Ndeke tuthikiriria ria araugire. What they are doing to us in Kenya is reverse psychology. Nikuhenia muratuhenia ati namba ira twina cio ri ni ciraheo andu acio angi. No nyita. Kiama kia Agano ri itagwo reverse psychology. Reverse psychology ni kuga atiriri Kamau. Onio mena numbers, Ruto na ria matire na numbers. Numbers inaga tathikiriria ne turathikiriria miario yake. Akaiga atiriri, what they are trying to do is to say there is tyranny of numbers to give them an upper hand. Haya. Na keregathi. I like to look at life in a positive way. Nda korora maisha na njira itari ya undu uria muru undu ucio. We are a formidable pair brought together by common divergence to serve the people of Kenya. Nie na muruna wakwa kana nie de mutirithia wa Ruto tukite twi hamwe na turehetwo hamwe ni kioneki gya kwenda gutungatira muingi wa Kenya. There will be no side shows. It is incomprehensible that we should think of having side shows. Ationa ni undu tangiota kwiciriririo kana utangigira meciria ni maandu ati Ruto na Rigathi ni makahitania ni undu wa wira uria ugakorwo mbere yao. Page 4 ya turehera kura iriga gwikwo running mates aria ni uhuthu maguciriria kura kuma Mount Kenya riu andu acio twari horo wao turerwo Martha Karua no arehe kura cia Mount Kenya kuri Azimio 49% ni kura ya mawoni. Rigathi wa Gachagua ni 30%. Yani hari andu 10 goku Gikuyu-ini andu 5 no mende Martha Karua, 3 mekwenda Rigathi, andu eri matie oi. Kwina andu matewe goku kwanyu. Matio na kuria mari. Neno yekitwo mweri wa 5 na mweri wa 6. 90% ya andu aria mafuataga Raila Odinga maraigua maiganire me very satisfied na Raila gucagura Martha Karua ta mutirithia wake. Niguo 80% ya arumiriri ya Raila marauga mena muhoko wa iguru muno ati Martha Karua ni akaumwo thutha ni ruriri rwa Gikuyu kuria kwa Azimio. Niguo ugethie kwa Kenya Kwanza gicunje kia 67 kia arumiriri ya Ruto ni maraigua maiganire muno na Ruto gucagura Gachagua. 59% ya andu a Gikuyu-ini kana arumiriri ya Ruto ni maraigua maiganire ati Gachagua ni agatwara Ruto cia kura cia Gikuyu mwena ucio wa Kenya Kwanza. Mundu ari kitarugano ni araiga atiriri he mathina mamwe marakora andu ayeri na wa mbere mundu gwitwo taru ndathoma the last paragraph ya rugano ru dona atiriri, looming large and ominous is the sour turn that Uhuru and his deputy took. Yani uria Ruto na Uhuru mona nilie meta deputy, but Karua has insisted that her relationship with Raila is not a co-presidency. Raila ni wogakorwo ari president, Karua ni mumuteithia. Koguo ri tikunyitanira manyitanire ati magacindanire hau. Etiguo. But you see tikunyitanira uthamaki tariu ri ongirora tha ici ri kwi mundu enda kuonania tari co-presidency not co-presidency. President ni Uhuru wa Kenyatta. Dona Rigathi arorio kireki waracokia atiri page 3. The last part Ruto is not an appointee of Uhuru Kenyatta. Umenye appointed. It's not an appointed position. No ne afati kumutea. No president. If he would have been sacked, if he would have been sacked.
kogo no futwo korwo ya appointed no korwo nä rä a tene ndå nä gatiba ä no Rĩu katiba ĩno. gatiba ä no ĩgitä ire nä yo Njoroge ti kä ndå kä ngä nä gatiba ä no ĩgirĩtie koguo deputy nĩ ena hinya mũingĩ mũno wa gĩgatiba gatiba ĩmå hete hinya Ĩĩ. nä yo ĩramå gitä ra Ĩĩ. tiga nä yo rä Hata ni page 6 na nä amä hå raga ä no gatiba nä yo he's not an appointee of the koguo rĩu no Karua nä araria wega akauga atä rä rä nä kå he gä tä o Yes. må nene waku må gå cithi gå cindana na president tondå ä no ti co-president president nä å mwe na nä å gä tä gä a commander in chief gä tirä deputy haya nĩtũthiĩ page 6 tũmarore rĩ tumarore kũroria atĩrĩrĩ is the daring second liberation leader just days away from making history nĩkĩo kĩrorio Kĩega Karua mũno. no ekore agĩtuĩka akĩgĩa history ya gũtuĩka the first tũtizokorwo na vice president by the way mũtumia nä deputy rä u tũtizokorwo na mũnini wa president mũtumia mũtumia å ria kä å ria ngå cokeria araiga atĩrĩrĩ is the daring second liberation leader just days away from making history why not haya gatuĩka atĩrĩrĩ anjirie karia yake etarĩrĩ akĩrepresent leaders caught up in struggle for second liberation ekorire wakiri wa gũtetera andũ arĩa magagagio nĩ thirikari ya Moi ririkana thirikari ya Moi ndiendaga kũgĩa na rĩrĩ na ũteti wa ciama nyingĩ rĩu andũ acio mũndũ anyitagwo ũgatwarwo detain ũtarĩ na detention without trial mũndũ agathiĩ akahingĩrwo kũndũ akaigagwo na maĩ-inĩ rungu maĩ mahehu andũ monirio ruo rũingĩ rĩu nake Karua Hĩndĩ ya rĩ Moi. Karua mena agĩtobi Manyara na andũ angĩ mawakiri mega gũkũ bũrũri-inĩ matũraga magoti-inĩ kũ represent andũ arĩkũ acio na ũndũ ũcio ũgĩtũma mahĩtanie nau na thirikari of the day koguo nĩkĩo aroneka nĩkĩo rĩu agĩtwo rĩrĩ the liberation second liberation Hero, yeah. haya rĩu akaiga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wake wa pro reform akwenda andũ acio nĩ ũrĩa onire magĩteceka makĩanjia kũrũĩrĩra wĩyathi nĩgetha kana wĩyathi wake nĩgetha bũrũri ũcenjie kũgĩa na wathani wa kana wĩyathi wa ciama nyingĩ rĩ enda kũhũthĩra ũndũ ũcio gwĩ propel atuĩke mũtongoria different kũringana na ũrĩa marang'ethania nake na kĩrĩa marang'ethania nake rĩ hĩndĩ ĩyo arĩ ndio haya rĩu reke tũmarore CV yao nĩ njĩkĩre wega haha twĩrĩtwo wega maũndũ mao Martha Karua aciarirwo September 22nd 1957 nwanyita haya na tukerwo atĩrĩrĩ niwe mũtongoria thaici wake makĩtagwo NARC Kenya na ni a long time social justice advocate ni mũndũ ta wa ũteteri wa ihoto cia mũingĩ ihoto cia mũndũ no nĩ wakiri kwa mĩaka mĩingĩ tondũ atuĩkire wakiri arĩkirie gũthoma watho rĩrĩ 1981 na agĩcoka nĩ arĩ atuĩka magistrate nĩ arĩ atuĩka judge no reke tũkinye ho nĩ tũkuona no gatuone ũndũ ũcio ena ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 30 maũndũ megiĩ watho ũteti social activism yes nĩ ũhoro wa ihoto cia no na andũ arĩa matetagĩra civil society nake haya Martha Karua nĩ ũmwe wa andũ arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩrĩa gĩtetagĩra ihoto cia atumia gĩtagwo FIDA nĩ ũigua FIDA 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 nĩ FIDA mũndũ agia ndoi FIDA nĩ wanjĩrĩirie FIDA haya nĩ aheagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa credit nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩwe wanjĩrĩirie kana nĩwe wekire ũguo kwambĩrĩria lobbying for increased women representation in political position nĩ mũteti mũno wa rĩrĩ tũkorwo na atumia ũingĩ wa atumia kũrĩa ũtongoria-inĩ wa ũteti kana kũrĩa bunge Martha Wangari wa Karua nĩ maitũ wa ciana igĩrĩ na nĩ cũcũ wa ciana ithatũ na tũracionire no nĩ twana nĩ cũcũ wa twana tigana marauga ithatũ nĩ amonire arokire nao twana twega tũraugire tũthure Azimio anjĩrĩirie siasa rĩ anjĩrĩirie siasa 1992 nona hĩndĩ ĩno kwaheo gwetha wĩyathi wa ciama nyingĩ no mateteire ũhoro ũcio no ririkanei kĩndũ 1990 na 91 nĩguo kwarĩ kũũru mũno bũrũri wa Kenya actually kuma 89 nginya 91 na 92 tutanakinya gĩthurano gĩa ciama nyingĩ kwarĩ kũũru mũno hau nĩho anjĩrĩirie ũteti akĩrũgama kũrĩa kwa gĩcũgũ na agĩthurwo agĩcoka agĩtetera gĩtĩ kĩu na agĩthurwo 2003 agĩcoka kuo na hĩndĩ yarĩ nginya minister wa water and irrigation kuma January mweri wa mwaka 2003 nginya 2005 2008 no acokire kuo na agĩthurwo na agĩtuĩka minister wa kihoto na watho minister for justice and constitutional affairs arutire mĩaka 3 akĩeherera agĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa president 2013
2017 arugamire governor county ya Kirinyaga na riu ni mutirithia wa Raila Odinga Azimio la Umoja. Ndamumenyire mwaka wa 2002 niguo ndamukorire bunge 2002 we ndio twakuwa rekoda cigana radio kina mukene ndio utioketa digital kirekoda wekira ngongo na bagi haya twakena wira wake kwira uri ajirira tutari mitambo-ine no ni ajiri uri endete bururi uyu job history yake ni twakena 81 nginya 87 ari judge guthoma gwake athomeire University ya Nairobi na athomeire watho mwaka uriku athomeire watho 1977 nginya 1980 nginya 1981 ni gwathire Kenya School of Law ine koragwa ari watho no nginya ogerere ku nigetha utuike wa advocate ni acokire agithoma kindu kiretwo Masters Degree in Business Administration University etagwo USIU. Haya secondary athomeire ku abira githoma A level niyo advanced level no form 4 na form 6 athomeire Nairobi Girls Secondary School. O level yake athomeire Kifuria Girls Secondary School. Athire Kifuria na agicoka agicenjia agithie Ngiriambo agicoka akirikiria Karoti. Haya ne jigwa Karoti no miguaga Karoti Girls ona Ngiriambo ni ndimiwe ona Kifuria Girls ndiona hari eri athomeire cukuru wa primary Mathakara wathomeire ku athomeire Mugumo Primary School agicoka agithomera Kabari kana Kabare Girls na ni thukuru egumo no boarding primary Kabare Girls Boarding Primary School egumo muno na agicoka agithomera St Michael's Boarding School in Kirogoya. Ni toigwa cia Matha Wangari wa Karua reke riu toigwa cia Rigathi wa Gachagua. Haya Rigathi wa Gachagua thaici niwe mũmbunge wa kuria Mathira na athuritwo na kiama kia Jubilee na aimire Jubilee akiingira UDA this year. Ni mũmbunge wa mbere guthurwo kana ria mbere riake guthurwo kuria Mathira togwo oiga mwaka wa 2001 nginya 2006 gatheti ratwira ari personal assistant PA wa Uhuru Kenyatta hindi Uhuru Kenyatta ari minister wa Kanjo. PA ni personal assistant okay. Haya mwaka wa 2000 kuma mwaka wa 2000 nginya umuthi uyu Gachagua akoragwo ari director wa kambuni retwo Rido Group of Companies 1997 nginya 1999 ari DO na ari DO kundu gwitwo Ngarua division Laikipia district ari DO officer 1 1995 nginya 1996 Gachagua ari DO1 kundu kuretwo Kakamega district 1991 nginya 1993 ari personal assistant wao wa the then head of public service and office of president Professor Mbivi 1990 nginya 1991 ari DO bado kuria Kirinyaga 1989 nginya 1990 Rigathi wa Gachagua ariku ari office ya ministry ya maundu manja na maundu manja ya bururi eke tuigue githomo giake. Haya ndiakite kindu gitagwo Advanced Public Administration Course Kenya School of Government ekire 1999 anathie training ya mbiraru parliamentary training eta kuria API 1985 nginya 1988 Gachagua ni ari University ya Nairobi kuria athomeire ki athomeire Bachelor of Arts degree Political Science and Literature University of Nairobi 1982 nginya 1983 ekeire ko A level yake amekire Kianyaga High School o kuria ekite O level yake kogwo athi aingira form 1 1981 aikarire thukuru cio yake Kianyaga nginya geka form 6 KCPE etanoka gwekagwo CPE CPE yake athomeire ko Kaviro-ini primary school goko ni Mathira kumenyekana jawa bururi ni athurirwo maria andu atandatu umwe wa andu atandatu aria mathire bururi-ini wa South Africa kwirorera na ku-observe kurumirira na kurora githurano kia mbere kia ciama nyingi kuria bururi-ini wa South Africa 1998 Gachagua ne hiro ngerenwa ni President Moi ni gutambura utungata wake gwi bururi. Haya ugrora page 5 ni horo wake ni twari horo wa Karua page 5 horo wake ni kurorio he is unbowed oti mundu wakwa gagiote kana kwirwa ati anga ikona kurati katriri areta the fifth son of former Mau Mau freedom fighter from Hirega village in Mathira constituency. Gachagua served for more than 30 years as a civil servant, resigning in 2006 to concentrate on family businesses. Kogo alizainire thirikari akaja kora maundu megie biashara na makiria family biashara ya family 2006
Kuratika in the ne akorire akirugama gituro kia Mathira 2017 na agithurwo na kuma hindio njata yake thiete na mbere na gucangarara. Ori uhoro wa siasa aroragio ona siasa ihana atia. Political power is good. Kama of course. Political power is good. Is good. Any power. Edi kweraga haha. Todo I remember the pool of professors who worked for former President Daniel Moi. Nyari kananga ndo mekaranagia na Moi. Kugo political power is good. Hede ya Moi. Ini. Nyara maririkana makire ho. Toro twanyariro. But ni arorio atiriri. Ni arorio horo wa Molo, ni arorio kama uha ni aroririo. Old files where he served as a district officer in Molo have resurfaced with videos of people claiming to be maimed during his tenure making round. Aroria atiriri. Gweto video turokania turaimira mundu gitoga Shagwai. Twakuga ni wari dio kuria Molo na hindio ate wari dio ri ku Molo ri andu ni maumire aracokia ramera atiriri. Let them go and peruse the notice boards bearing the officers who have worked in Molo office. I've never worked in Molo. Ndari aruta wira Molo. Ko tu video tukoretwo tukireho ni twa maheni. Na agicokia kirio kiu gatheti ruga a bullish Gachagua. Mutithie murore. Bullish, bullish. Ni kore bullish, ni kore mundu bully, ni kore gukorwo we bullish. Bullish ni kwaria na ucamba, mundu bully ni mundu wako hahama andu ari angi. Ke gugu. Bully. Ndakwira heno tikanu ariri, mundu kuga taruka makwiro atiriri, you are a bully na kwiro you are bullish. Kabutara kenyone bullish ni kuga atia. Bullish ni kwaria na ucamba. Bullish meaning self assertive. Ini. Dena mole drauga. Aggressively confident. Yes, dena modo bullish. Haya. Bullish Gachagua. Ni gatheti ya mwita bullish. Hatuthi page 8. Na gatheti ni akigwa ne okite Inoro thegio ndongo wa Gachane. No wauga Gachagua ne okaga Inoro TV. Page 8 nike wakora. Page 8 rem. Raila na Ruto mahuthirite mamilioni ma besha kula kwa mitandao. Akenya milioni 12 makoragwo social media ya Facebook. It is arguably, not even arguably, Facebook is the biggest online platform in Kenya. Na kuratika milioni 12 ni marakinyerwo na njira ya riri go place to ads nona to ads turihe tumenyithia turihe nigetha tukinyire andu acio anini tondu nyama aingi makoragwo social media turakirwo kuma February 2021 last year nginya July this year kiama kia UDA nigikirite imenyithia 535 featuring UDA or its aspirants were placed on Facebook and Instagram. Higher. The UDA Facebook page, which is leading the official social media campaign for Ruto, spent 72,000 on 27 ads that ran on Facebook and Instagram. Raila nake kuma September last year na July this year ni akirete imenyithia igana ria 20 ads and sitago ads and show advertisements bringing to Azimio la Umoja coalition or its political aspirants on the same platform stood at 130 between Yotwaiga na Azimio ni rekirite secretariat ni rekirite page Facebook. On the other hand na ikihudira ciringi 47,000 to market Mr. Odinga's through its page. Namnya mundu ni akiraga ukajia kumu market. Kuratuika tha ici mundu ura social media muno mundu ura huthira Facebook muno neno ni detaimete kwa Facebook ni Susan Kihika wa kuria na ikuru hari atetiera mararugama giti kia governor Susan Kihika niwe urahuthira Facebook muno na Instagram icio weta cia social media yes detoni ciande kwa cia Mwangi wa Iria wa Murang'a yes governor Mwangi wa Iria ni akirwo riu nation de na mwekira ni twa confirm fiu ati nation twara kuma page 1 nginya ya mwisho pio ne tuona ati gatheti ya nation de na kira wa Iria dinona haya ni akiro ni the standard page 8 riu hare hamakia ri mundu gwicowa Iria ni arari na billboards nyingi muno ciake nginya mwera ukiuma na Ikuru town ikonagia ndiandikaga ni candidate kana aspiring candidate kana ni aspirant yarika president Mwangi wa Iria usawa kwa wote riu ni igocenjio cigwikirwo Azimio Raila Odinga riu cigwikirwo Azimio tondu riu Mwangi wa Iria governor wa Murang'a na niwe wa mbere gutie gwathurwo governor ungi Murang'a ni aroigire muthenya wa ira na ndirariho ici Serena ndia kwenda ndathi Serena ndari kuo ta mu Kenya na ta murata wa governor Mwangi wa Iria niguo
na nĩ aranĩrĩire ndĩho atĩ rĩu egũsupport Raila Amolo Odinga wa Azimio. Na wĩria araugire rĩu Azimio ĩna baba, mother and the son. Rĩu now the son is nĩwe mũriũ. Rĩu ũcio mũciĩ rĩu nĩ mũrĩku. Kwĩna baba, mami na mũriũ. Na mũriũ. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ mũrĩku. Na nĩ araugire nĩ kũnyitĩrĩra Martha Karũa na Peter Munya na aroiga Murang'a nĩ rĩene. Tigwa kũingaingĩrwo ũguo mũndũ athiĩ kuga gĩtua nĩwe mũthamaki wa andũ a Murang'a. Mũthamaki wa andũ a Murang'a arĩ kuo. Na nĩ araugire mũthamaki witũ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Araririe mũno, araririe na Gĩthũngũ, araririe na Gĩthweri na araririe na Gĩkũyũ. Ndarĩ ho. Koguo ici ũrĩa ciandĩkĩtwo haha no ngũra nĩguo kana tiguo. Na nĩguo ngathĩti yandĩkĩtwo. Araigire atĩrĩrĩ, atĩ araririe Raila Odinga atĩ mangĩnyitithania ciringi 3,000 iria Raila araheana. Nake uhoro wake wa kuheana ng'ombe program, the cow program, arehe 4,000 o mundu akugĩa cigana. Ariga atĩrĩrĩ, nona program yake ya ng'ombe iria nenda andũ maheo gacaũ na mundu ũcio kĩongererwo 3,000 kĩa maũndũ mũno makorwo mangĩgĩteithĩrĩria wananchi kweherera kuruga karaini gaka gokĩa ni ng'ombe na pesa. 6,000 cia Raila na 12,000 iria cingĩrehwo nĩ ng'ombe. Tondũ ng'ombe mwe aratwĩraga atĩrĩrĩ, tarĩu kona ng'ombe kwĩ rita 5 rũcinĩ na rita 5 hwaĩ-inĩ. Icio githĩ ti rita 10, rita ĩmwe rendio atĩa ya iria kĩndũ 40-45. 40-45 icio nĩ ciringi 400 o mũthenya. Hũra maita na 12. Icio nĩ 3,000. Haya, ucoke urorere andu horo wa irio cia ng'ombe cia mahiũ. Nona mucio ucio no auhe mbeca na iria nĩ ribataranagia ona tutiganagia thoko ya iria. Koguo mwangi wa iria riu ari thĩinĩ wa Azimio nĩ aringĩrĩra Azimio na egwĩka kambeni nditũ na nene mũno ya gũtigĩrĩra atĩ andũ a Murang'a 620 arĩa maikagia kura magacitwara kwa Azimio. Andũ matige kuona ta moire Murang'a. Arauga it has reached a level where people think they are the kings of Murang'a. Murang'a nĩ rĩene. Wanjikũ we arauga atĩa? Arauga ũrĩa wa iria aroiga. Okay. Tuthi page 10. Saturday. Ugakorwo ku. Saturday no. Ndwenda gũkandwara. Saturday no. Ndenda tũgathi nawe Murang'a. Saturday. Twanjie Murang'a yanjĩtie ha? Ithanga igathiĩ nginya Mĩoro. Nona Ithanga na gũkũ Gatanga mũico na kũrĩa ũgĩthiĩ kamba-inĩ ucoke thiĩ Mĩoro ũkĩingĩra mũtitũ ĩyo nĩyo Murang'a. Niĩ Wanjikũ rĩ ngũkũragia Wanjikũ we rĩ tondũ kaingĩ nĩnyonaga ateti makĩaria no ngeyũria Wanjikũ we arauga atĩa. Juma tũgatinda nawe Murang'a. Kuma Kakuzi nginya Mĩoro nĩguo wagwĩta. Murang'a no nginya tũgĩcarie andũ angĩ mangĩtũnyita ũgeni tũkanyita ũgeni no nĩ wa iria. Nĩ mwangi wa iria. No ũngĩ. Who else? Nĩtũthiĩ kĩ? Gũkĩrĩ na ngavana Murang'a. Tuthi page kĩ? Ona nĩ tũrehe kĩbico rĩu. Tuthi tũrorete. He kamwe he ũndũ ndona ũrĩkũ Njoroge witũ? He gĩkundi gĩtagwo rĩrĩ Generation Z. The Enterprise. Ngwĩra tiga nĩo matwĩroragĩra. Thiĩ gatagatĩ ka ngathĩti ĩyo gatagatĩ exactly center. Nĩ gũkora rika rĩa ciarirwo rĩrĩ gatagatĩ ka 1995 yani tuge late 90s. They were born in the late 90s. Aya manjĩtaga nĩkũ maraiga atĩa? Andũ aya rĩ nĩ mahũthagĩra mbia mũno Kamau na matigũraga kĩndũ nĩ tondũ wa thogora. Magũraga nĩ wa mera. Nĩ kũ influence wo. If one influencer goes and tell them ati karamu gaka nĩ kega othe magaitĩka kũgũra. Influencer angĩhĩtia mere tũgũthura ng'ania othe magaitĩka kwanja he kũthura ũcio. Tiga ũguo he kĩndũ kĩngĩ maroraga kĩũru mũno na ti kĩũru by the way gĩtagwo na Gĩthũngũ reviews. Reviews. Tarĩu kama ũngĩhĩtia wandĩkĩrwo kaũndũ gaku social media